Live makinyua cai wene na hĩndĩ ũyũ ũranyua wene ona kĩhiko gĩake to kĩega maybe. Ĩ? Rĩu andũ marumanire marumanire na gũtirĩ ũndũ matarainie na acio marakũruma nĩ ũndũ wao. Matitarainie, acio nĩ andũ mena mbia ciao, nĩ andũ marĩ manahĩtania rĩngĩ magacokanwo, no magũcokanwo, ĩĩ na magũtigwo gatagatĩ. Thank you so much. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Kururia TV, ngakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kukaa chonjo kama jonjo kuma gũkũ kwa Links Furnitures and Home Decor. Twĩna mũthaki wa mĩthako ya ngerekano akĩũĩkaine ta wa Cairo mwenyewe, ndiũĩ kwao nĩ kũ gĩcagi, nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ mwakĩona oka arĩ different, na we ndakĩrĩ na haro na mũndũ, arenda o kwĩhorerera na gwĩkirĩra. No macio mothe na gũtarĩria na agĩtwĩre kũrĩa kiumire gũkĩhana atĩa. Karibu sana wa Cairo. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Nĩ wĩtagwo Jojo? Njĩtagwo Jojo. Ndakĩigua niĩ ngĩtagwo wa Kairũ. Na ndakena nĩ gũkuona. Thank you. Matonyo watiga kũ? Matonyo tũtiĩkĩraga o mũthenya, nĩ gũkorwo na thikũ serious mũno, ndĩna ga sharpshooter. Kau nĩ kerũ. Ĩĩ, matonyo. Karĩa ti gakũrĩa kĩrĩa? Kũ? Mwanake aragũtumĩra thuti. Aca, ũyũ ũcio wathutetwo Saboni, tũratunya ndĩrĩ mũndũ wĩtagwo Lennox. Etaga Lennox Kocha Kicks. Ĩĩ. Rĩu thikũ ici rĩu no gwĩtwo na gwĩkĩra. Ĩ? No gwĩtwo na gwĩkĩra. Ĩĩ. Thikũ ici kwanja ndĩrathera ĩ. Ah, Saboni thengiũ mũno. Thuti ndarigwo harĩa ngũciga nĩ cihũrire wardrobe. Rĩu nĩ ũkwetha wethe mũndũ wa matonyo. Mũndũ wa matonyo atĩa? Ĩ maya makĩrĩa ma gwĩthaka ũgĩcenjie. Aca. Ĩ. Macio magũtũra ũguo. Macio nĩyo obici yakwa. Nĩmo maratũma njĩkĩre ici ingĩ. Nĩguo. Ĩ. Gwakĩrwo atĩa wa Kairũ? Ndiĩrĩtwo. Nũ ũrerana? Niĩ ndirĩ mwĩre. We werwo atĩa? Ndwĩrĩtwo mũciĩ waku ũhana atĩa? Kĩhiko gĩakwa gĩ sawa. Ĩĩ. Nĩ tũratiganĩte no tũracokana. Na arĩa maratũrumaga rĩu maconokete biũ. Twĩ andũ maracagũraga mwena wa mũirĩtu, angĩ me mwena wakwa, tũragĩcokanwo, maconokete biũ. Koguo inyuĩ mwĩ sawa? Ithuĩ twĩ sawa. Ĩĩ. Na gũtirĩ kĩndũ mũrenda? Gũtirĩ kĩndũ tũrenda, ithuĩ twĩ sawa biũ. Ĩĩ. Kawagĩthekerera. Thengiũ mũno nĩ gũka. Ĩĩ. Wakairũ he ũndũ maũndũ maigana ũna na marĩa tũngĩenda tũkĩarĩrĩrie. Ngwĩciria nĩ wonete ũrĩa gũkĩrĩ online, kwĩna mvuto mvuto kiasi. Na mũthenya wa kiumia nĩ ndakĩonire mwaingĩra live harĩa na mũndũ ũgwĩtwo Mr Wonderful. Na ngĩkĩona andũ marakiuga ĩhĩ nĩ mwakĩhĩtirie, anga gwagĩthirie atĩa, mũtiagĩrĩirwo kũingĩra na Mr Wonderful. No tũtarĩrie hihi nĩkĩ gwathire na mbere mũgĩkora nĩ mwaingĩra live na Mr Wonderful? Ithuĩ twarĩ event harĩa Blue Springs ya Njoki wa Ndegwa. Na twauma event tũgĩthiĩ hau mũkawa ũcio wĩtagwo Sagas. Sagas, ĩĩ. Kũnyua ka juice. Na twarĩ na Karangũ, na Dada, na Warũinũ, na andũ angĩ arata a Karangũ. Rĩu Karangũ aingĩra live rĩ, no tũkĩrĩ o hau. Ĩĩ, o mũhurũkĩte rĩu mwĩ hamwe. Tũhurũkĩte twĩ hamwe. Koguo ona ndamwĩrire nĩ araingĩra live? Ĩĩ, ti atĩ nĩ gwĩtwo atĩ ũka tũingĩre live. Ĩhĩ, twarĩ o hau akĩingĩra live. Ĩĩ. Rĩu mũgĩkora? Tũgĩkora. Rĩu reke tũkĩrumwo nĩ andũ. Social media. O rĩu o mũndũ online atuĩkĩte o kĩrĩa mũihũri wa cai. Mũtarani. Ĩĩ. Othe nĩ cai maraheana. Ndĩrakwĩra TikTok ũrakora andũ aingĩ live. Makĩnyua cai wene. Na hĩndĩ ũyũ ũranyua wene ona kĩhiko gĩake to kĩega. Maybe. Ĩ? Rĩu andũ marumanire marumanire na gũtirĩ ũndũ matarainie na acio marakũruma nĩ ũndũ wao. Matitarainie, acio nĩ andũ mena mbia ciao, nĩ andũ marĩ manahĩtania rĩngĩ magacokanwo, no magũcokanwo, ĩĩ na magũtigwo gatagatĩ. Ĩĩ. Koguo inyuĩ mũtiarĩ na ũru na mũndũ? Ĩĩ tũtiarĩ na ũru na mũndũ. No andũ arĩa merĩ online nĩ maragũkĩrĩire ira mũno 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 mũthenya wa ira. Ĩĩ. Ĩĩ makiuga ĩhĩ nĩ mwahĩtirie anga atĩa, ũngĩenda kũmera atĩa? Kwanja arĩa matinda makĩũria ndĩ mwena ũrĩkũ rĩ? Ĩĩ bas hau nĩho tũrĩ. Ĩĩ niĩ ndĩ mwena wa Kasarani. Ĩĩ. Gũtirĩ mwena ũrĩ? Ĩĩ. Ĩhĩ Ĩĩ, ndĩ o. mwena wa Kasarani. Nĩkuo ndĩ, nĩkuo Ĩĩ. njikaraga. O nĩkuo ũhurũkaga. Ĩĩ. Na we ndwendaga maũndũ maingĩ? Aca. Ĩĩ. Na to ti gĩthurano atĩ atĩ ũcagũra mwena rĩ. Ĩĩ. Ah, nini. Ũgũgĩtiga ũguo? Ĩĩ. Na nĩ mabangane. Ĩĩ. Kĩhiko nĩ kĩao. Ĩĩ. Rĩu we ũngĩhĩtania na kairĩtu gaku atĩ njũke gũcagũra mwena rĩ, rĩu kĩu nĩ takĩ. Nĩguo. Koguo we nĩ wĩtheretie wĩ mwena wa Kasarani? Niĩ ndĩ mwena wa Kasarani gwakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. No thaa ici tũtikĩrĩ mwena wa Links Furniture. O ĩĩ Ĩni. ũmũthĩ. Ĩĩ ũmũthĩ. Aya, asanti. Reke tweherere ũhoro wa Karangũ tondũ ũhoro ũcio ũkĩrĩ mũritũ. Ĩĩ. Na gũtirĩ kũrakĩonekana kĩhonia. Ĩĩ. Kĩhonia nĩ kĩonekanĩte no rĩu no kĩragĩthiĩ na mbere gĩgĩethagĩrĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩhonia mwena waũ? Ĩ kĩhonia rĩu kĩa andũ acio? He ũrarĩ mũrwaru? Ah, me sawa no kũhĩtania. Ĩĩ, oh. Andũ matũmire ndeto ya Arame ĩtuĩke ũndũ mũnene na no kũhĩtania ihiko cihĩtanagia. Na no harĩa andũ arĩa angĩ andũ andũ arĩa angĩ mahĩtanĩtie ihiko-inĩ ciao no harĩa matarĩ followers na matiũĩkaine na andũ. Oh, koguo- No, no ihiko nĩ nyingĩ hĩtanu. Oh, ĩ, koguo nĩ maũndũ marahanĩka? Nĩ maũndũ marahanĩka, nĩ hobby. Nĩ hobby cia andũ kũhĩtania thikũ ici. Aya, asanti. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kairũ nĩ ndĩmuonangĩte mũno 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 eh, maita maingĩ nĩ marĩa ndĩmuonaga na na mũndũ ũgwĩtwo Dada Sara. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kana andũ no mende kũmenya atĩrĩrĩ, we kũrutithania wĩra na Dada Sara, nũ wakorire ũngĩ gatagatĩ gaku na Dada Sara? Nũ wekire atĩa? Nũ wakorire ũngĩ? Nĩ niĩ ndamũkorire. Okay. Eh, Dada Sarah akĩ actĩte kuma 2019. Ĩĩ. Ĩĩ niĩ ndambi kũ act 2024 last year. Ĩĩ. Koguo nĩ niĩ ndamũkora industry-inĩ. No no gakũrũ industry. Ĩĩ. Nĩ gakũrũ gakũrũ. Nĩ gakũrũ we, karorete rĩu kwa mũtirima. Keherere. Ĩĩ. Na nĩwona maũndũ mako nĩ maragĩra, rĩu nĩ kweherera. Ĩĩ aigua araruta one something, 100 and something. Ĩni, Magongona. mũndũ mũhe mirioni, Ĩĩ. ena ngari. Ena ngari. Nĩ eherere aya angĩ matigwo industry me yake. Ĩĩ. Ĩĩ. No rĩu we kuma mũcemanie rĩ, nĩ njũĩ no age ciugo nyingĩ cia kũmwĩra, no ndũngĩaga impact ĩrĩa agũkirĩtĩire kana platform ĩrĩa agũkirĩtĩire kuma mũcemanie. Ehe. Ĩĩ. As in, gũkoretwo kũhana atĩa kuma mũcemanie? Kuma tũcemanie o ũrĩa ndarĩ noguo ndĩ. Ndikũmũtuga online ndĩmũtugaga twĩ keheri-inĩ. Ĩĩ, mũtugĩre haha, Ndĩmũtuge. mũtugĩre haha, ĩĩ. Ah. Na mũtuge atĩrĩrĩ, ndĩ sure mũgĩcemania nake ũrĩa wa He maũndũ itoĩ. Itoĩ na thaa ici, Tũgĩcemania. ĩĩ. No twacemania he maũndũ menyete. Ĩĩ. Ta rĩu tũgĩcemania ndioĩ kĩrĩa ndiĩkaga kĩrĩa content cia YouTube. Ndathiaga gwĩka ciake ngĩonaga ũrĩa mareka kĩ, kũ edit, gũ post, ona kũ monetize nowe ũranyonirie juzi juzi dada Sarah ũcio. Tũmaũndũ nĩ tũingĩ andeithĩtie. Ĩĩ mawĩra nĩ tũthiaga nake twaheo advert. Na kĩrĩa makambuni maugaga, makambuni maingĩ marĩa marenda twĩke advert rĩ, ona ani approach mwene kambuni rĩ, oragia no mũke na dada Sarah? Na dada Sarah akorwo no mũke na Wakairũ? Tondũ nĩ marauga twĩ hamwe rĩ, nĩ marona nĩ tũreka kĩ? Video njega. Ĩĩ koguo nĩ tũrathiĩ ũguo tũkũranĩtie. Na crew ĩno ĩngĩ mũkoragwo nayo yothe rĩ, how do you relate nao acio angĩ? Kĩũria kĩu ndinanyita. Harĩ aya angĩ rĩu. Relate, relate ĩyo no ũmiuge na Gĩkũyũ. Kũ relate nĩ Kũ relate nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũikaranagia atĩa nao, gwakinya nĩ ta gigs ta icio hihi nĩ mũmeraga ũkai, mwathiĩ gigs icio nĩ mokaga mũkamera nyitai icio cia cai, maũndũ ta macio. No nginya, ndũngĩthiĩ wĩke gig na mũndũ na ndũmũne kĩndũ. Koguo twetwo nĩ tũthiaga nao. No nĩ gũkũringana na kĩ, harĩa wetwo, script ĩrĩa weciria. Ona script ĩno ĩkwenda gacũcũ, tũgĩthiĩ na gacaru ũkamũikia ciake. Kona gũkũ tũkwenda tũthiĩ na Wanjikũ, mũgathiĩ nake ũkamũikia ciake. Ĩni. Nĩ mũikaraga thĩ ũguo mũgaikara thĩ mũgathiĩ dry? Dry atĩa? Mwena wa Ũkaigua rĩu tũgwĩka atĩa, rĩmwe nĩ mwagire content? Aca, content, angĩkorwo he kĩndũ tũtangĩaga nĩ content. Na tũgĩthiĩ shoot tũtikoragwo twandĩkĩte. Ici mwĩkaga atĩ gũtirĩ ona ĩmwe mũkoragwo? Tũtikoragwo twandĩkĩte, ona kamera yambia roll, tũtikoragwo twandĩkĩte atĩ kĩrĩa tũkuga. Nĩ gwĩciria, nĩ kũ flow. Nĩ kũ flow. Tũtikoragwo twandĩkĩte content. The so called the content yanyu mũno mũno ĩratũcokia mĩtũrĩre itũ ya aciari a tene ũrĩa ũrĩa gwakoragwo maũndũ ta macio na nĩ mũra plan kũ kana hihi kũmĩnenehia kidogo thikũ cigũka? At the moment tũreka ũrĩa twĩkaga, tũtiũĩ in the future ũrĩa gũgakorwo. Kwĩ maũndũ mokaga meigĩte, ti atĩ nĩ gũ plan tũ plan age. No hakinya ha gũ plan tuone anga no twĩke ũũ rĩ. Plus ndiũĩ kũnenehia nĩ atĩa, tondũ no ugire atĩ tũthiĩ TV, na andũ thikũ ici matirorera TV, andũ me YouTube ĩyo tũreka mũno. Na TikTok. Ĩĩ. Wakairũ, ndĩna kĩũria ingĩenda gũkũria. Who is Wakairũ? Who is Wakairũ or who is Kairũ? Who is Wakairũ and who is Kairũ? Wakairo is a Kenyan content creator who displays a character of an African mom. Wow. Yes. Cairo is just a cool guy. Ĩĩ, ndakwa maũndũ maingĩ. Ĩĩ, ahoreire. Ĩĩ, wa kũrĩa Ndeia. Ĩĩ, Ĩĩ. o kwanyu nĩ Ndeia kũrĩa Gwitũ kwa nĩ Mbote? Ndeia kwa Mbote. Ĩĩ. Ĩĩ, mami wa Mbote ndĩmuonaga hau. Yaani kwa Mbote na gwitũ nĩ close. Mami wa Mbote nĩwe ũtwendagĩria matunda hau ũguo gwitũ. Na mũtirĩ related na Mbote? Tũtirĩ related. Aca. No no iheo ciumĩte kũndũ kũmwe. Ĩĩ, ah, Ndeia tũtugĩtwo na iheo ĩ. He! Ona cũcũ witũ e kĩheo ainaga. No wa Ndeia? No wa Ndeia. Ndeia kwĩ iheo nyingĩ. Na Banema no wa Ndeia. Ona Banema nũ ũngĩ wa Ndeia. Ona Kubai no okĩte akuhĩrĩirie Ndeia. Kubai no wa Ndeia bado? Nĩ hakuhĩ. Oh, nĩ aroka, nĩ aroka. Nĩ aroka, nĩ agũthama. Ĩĩ. Kairũ, Kairũ Kairũ nĩ arĩ family? Ĩĩ family ndĩnayo. Oh, wĩnayo? Ĩĩ ndĩna tũirĩtu twĩrĩ na ciana inya. Kawatheka. Tũirĩtu twĩrĩ na ciana inya? Ĩĩ. Koguo mũtumia arĩ ho? Mũtumia arĩ ho. Ĩĩ na mũndũ endaga kũgĩa mũtumia e mwĩthĩ nĩ ũndũ wa harĩa ũguo. Koguo nĩ Rĩrĩa wĩna hinya mũingĩ. Ĩĩ. Nĩ webangĩte? Nĩ ndĩbangĩte niĩ. Ndoria nĩ webangĩte? Ĩĩ nĩ ndebangĩte. Ĩĩ. Koguo rĩu andũ arĩa maraikia kĩrĩa ũguo mambe marũgame? Ĩhĩ no maikagie. Ĩĩ. O ndwĩna thĩna? Ũtakĩũĩ rĩrĩa mũrĩhĩtani na aya na nĩ ũraigua ihiko nĩ cirahĩtanwo. Oh, ndũramaindi gũkorwo na erĩ we? Ona ana. Kĩgĩna kĩho rĩ, ah, ona atano. Ĩni. Koguo we wĩ okay? Niĩ ndĩ okay. Bata nĩ maheane respect. Ĩĩ maheane respect. Ĩĩ. No ona mangĩrũa ti, ti, nĩ wega kũrũaga once in a Yeah. blue, in a blue, Blue moon. in a blue moon. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha maheanage gĩtĩo wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Wow. Yes. Ngwĩciria nĩ mweiguĩra. Tũirĩtu nĩ twĩrĩ na ciana cigana? Ciana nĩ inya. Ciana nĩ inya. Ĩĩ. Na tũirĩtu nĩ twĩrĩ. Ĩĩ. Ici ingĩ koguo ciana, ũguo tũirĩtu twĩrĩ. Ĩĩ, Na ciana nĩ inya. Koguo Ũmwe ena tũtatũ ũcio ũngĩ ena kamwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũyũ wa mbere, hĩ, ũyũ wa mbere nĩ aratũgĩa. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩ kĩ nĩ kĩroto. Ĩĩ, Nĩ nĩ my dream. Oh. Ĩĩ, matirĩ ho. Oh, At the nĩ nĩ matanya. Ĩĩ. Ĩĩ. No uko single ama uko soko? Niko Ama uko na mtu? Niko soko. Reke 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 tondũ nĩ njũĩ nĩ akwĩrorera rĩ. Ona ke haha nĩwona nĩ karahũrĩra. Aca tiko. Getagwo ka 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 Lois. Ke nguonie. Ona ndĩgacĩvĩte. Baby. Ĩĩ baby. Koguo keho. Ndekĩrĩte mbica. Mbica nĩ ũyũ. Ai, nĩko gaka? Nĩ ũkuonia andũ? Ai, ndende kũmuona mwĩra wake. Ngai. Ĩĩ rĩu ngĩrĩ na mũndũ. Hauko soko. Siuko soko. Na nĩ agũsupportagi mũno. Ĩĩ biũ biũ. Even the character now the wa Kairũ. Ĩĩ ona nĩ aheaga content iria ingĩka. Wow. Ĩĩ. Yes yes. Rĩu nĩwamenya airĩtu marĩ harĩa rĩu nĩ wa Ĩĩ nĩ mathi na kũu. Na andũ angĩ kĩrĩa makona mĩtugo mĩũru. Atĩ tondũ nĩtũrekĩra nguo cia atumia rĩ. Yeah, yeah. Atĩ na wĩ mwanake rĩ, rĩu magagũtuĩra cira. Kuga kĩ wahũra ũmwe kĩ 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 aca. Nguo no ya kũ act. Nĩwona? Ĩĩ. Koguo mwarĩkia hau rĩu Twarĩkia hau rĩu niĩ ndĩ mũndũrũme. Uende kwa bibi yako? Ĩĩ, bibi yangu nimekuonyesha. Yes. Wow. Koguo andũ arĩa andũ arĩa makoretwo makiuga na na kũmũkĩrĩra atĩ atĩ tondũ nĩ mwekĩra ũguo anga anga gũthire anga gũthire. Nĩ tũhũragwo mũno kwanja twĩna dada Sara. Ĩĩ. Taria ũhoro ũcio. Ĩĩ reke ndikawarie ndikaraka. Ĩĩ warie ndĩna thĩna warie. Ndakĩrĩkia ndĩraria ũti ũngĩ. Gwĩkĩra nguo cia atumia tondũ ithuĩ tũ displayaga character ya mũtumia. The African mother. Ĩĩ. Mami wanyu anga agĩkĩraga jeans. Aca. Kana agekĩra cati ĩna kora mami wanyu. Na to tũrathaka character ya mũtumia to nginya wĩkĩre nguo cia mũtumia. Ĩni. Okay. Yes. Sawa sawa, ngwĩciria nĩ mwakĩigua kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo wa Kairũ. We no gũthaka gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ na andũ acio makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ make na mũndũ ũgwĩtwo Dada Sarah ona kana mũndũ wothe ũrĩa wĩkĩraga the African mother no akoragwo akĩ act. Nĩ wega tũtige gwĩciria kana kũmokĩrĩra na njĩra ya gwĩciria maũndũ matakĩrĩ mega. Wakairũ tũkĩrĩkia rĩ, mafans aku harĩa a TikTok arĩa arĩa thaa ici rĩu arĩa arĩa maragũkĩrĩra na arĩa arĩa makwendete na arĩa matakwendete ũkũmera atĩa? Ngũmera nĩ thengiũ mũno tondũ nĩo makĩnginyĩtie haha. Na mabani mabani ma nĩ kĩgeugeu. O ũcio ũgũboroete nĩ ũroka gũkũruma weka ũndũ. Ũi matigai mĩtugo ĩyo ya kũrumana online na mamenye no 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 ũthitangwo na ũnyitwo nĩ kũrumana online. Yeah, sure. Ndĩna mũrata ũranyitirwo e, e igoti-inĩ aratwarwo njera ngari nĩ kũrumana online. Koguo wĩmenyerere mũno. Ĩtagwo cyberbullying. Ĩĩ, cyberbullying. No ndĩmũ advise to mũkĩrĩ ma followers akwa, ũkĩrumana ingĩra na sudo, ndũkaigĩre na yaku. Reke ndĩmũ advise to mũrĩ mũrĩ ma followers akwa, mwoka kũnuma ingĩra na gacundo, ndũgoke na yaku. Ĩĩ, no no ũnyitĩrwo hau. Ĩĩ, na nĩ thengiũ mũno nĩ kũni support. Thaa ici ndĩna followers for something 450 kĩndũ, 450,000 plus TikTok. Na Na Facebook? Ndambia TikTok February last year. So it's within a year. Ah, one year, Facebook ĩĩ. ndorete 100K. Ĩĩ. Na tukĩrĩkia mwaka ũyũ, TikTok ĩkorwo na 1 million. Yes, amen. Facebook 500,000. Half a million. Half a million, Ĩĩ, nĩguo, ĩĩ. Ĩĩ. Na mathima ni subscribe YouTube, nĩyo ĩrekururia. Ĩĩ, nĩ rehe subscribe thaa ici. YouTube Wathiĩ ĩ subscribe-ĩte. 12,000. 12,000. Ĩni, reke tũ subscribe. Ĩni, thaa ici. Ĩtagwa Cairo. Mapema ndo best. Mapema ndo best. Wa Cairo. Wa Cairo, sahi sahi. Subscribe ikutoke. Ndiamenyete by the way ni wĩna kĩrĩa. O ndũĩ. Ndiamenyete wĩna rĩrĩ, wĩna YouTube channel wa Cairo, ndamĩona. Ĩno. Ĩĩ, nĩyo ĩyo. Ĩna 13,000. Aya, nĩ yakinya 13,000. No tũthiĩte. 13,000. No tũthiĩte. Na no nguona ndĩramũkĩra kĩndũ kĩega. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩni wĩna kĩndũ njega we. Ĩĩ, tũindo twĩho. 60, 36, 11,000. Tũindo twĩho kidogo. Ĩĩ, koguo family nĩ ĩkũrũgama wega. Ĩĩ. Ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka Ĩĩ. na ũkae gũkũ kwa Links Furniture. Ĩĩ. Ũgakĩgũra gĩtanda, gĩtĩ gũkũ. Nĩ ndĩũkaga kũgũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Na akorwo nĩ gĩtanda to gũkũ. Ĩĩ, onakĩo no gũkũ. Na gĩtĩ no gũkũ. Na ndona nginya curtain. Curtain kwanja ũmũthĩ make sure no inũka na Nĩ ĩmwe. ndainũka na ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo mĩkĩre bedroom ĩrĩa ĩngĩ. Ah, nĩ wandathĩra nyũmba nene. Ĩĩ, ndagũra. Wanjĩra wanjĩra family nĩ ĩkũrereha thutha ũyũ. Ĩĩ, nĩ ĩkũneneha. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ wĩhokete Ngai rĩ. Kanitha ũthiaga kũ? Thiaga kwĩtagwo KAG. KAG. Ĩ kũrĩa Ndĩa. Ndĩa. No rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ thiaga kĩrĩa kamũtĩ-inĩ. Ĩĩ, o kũrĩa kwa Kwa Reverend Zakayo. Mwangi Zakayo. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo we nĩ waitĩrĩria maguta tondũ Sana Jose ndaiguaga nake aigua nĩ erekeire kũmaitĩrĩria. Ĩĩ, niĩ ndirĩ mũitĩrĩrie. Ĩĩ. Nĩ ũrabanga? Ndĩ mũitĩrĩri ma gũthaka. Ĩĩ, baba. Ĩĩ. Thank you so much. Tumana mũndũ wĩtagwo wa Kairũ thĩinĩ wa YouTube channel yake ĩtagwo wa Kairũ. Kũu nĩkuo followers maregete gũkinya kana subscribers. Kũu nĩkuo tũkwamba kũhenyũka ithuothe tũ subscribe thĩinĩ wa channel yake. Na link yake nĩ ngũmĩkĩra hau thĩ, koguo no thĩinĩ wa comment section make sure no subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya wa Kairũ. Niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngũkwĩra, ũngĩenda mũndũ ũcio kana mũgeni ũcio ũngĩ ũngĩenda tũmũrehe haha, hihinya no twandĩkĩre hau ũguo. Na makĩria mothe, asante sana andũ othe a diaspora, Qatar, Dubai, America, kila mahali. Inyuĩ mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ, bye bye. Wĩ andũ a Qatar? Ĩĩ, ndĩna andũ a Qatar. Ĩĩ. Ĩĩ. Reke heane namba. Ĩĩ, heana na ĩĩ, oh, ĩĩ, by the way nĩ ngũriganĩrwo. Peana namba. Namba nĩ ũngĩenda kũnjĩtĩra wĩra kana ka event kana MC kana advert, namba nĩ 0758 318 494, 0758 318 494. Ĩĩ. Wa M-Pesa ĩrĩhaga Francis Chege. Ĩĩ, ĩyo nĩyo namba yaku. Ĩĩ, Ĩĩ. na wa Kairũ everywhere, Facebook, TikTok na YouTube. Wow. Ĩĩ. Thank you so much. Until next time, bye bye.